President William Ruto agitanyo kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ ithano thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhokete na njĩra nene ũrĩmi wa kahũa na macani nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Arĩmi a kahũa makiuga maya gũthiĩ na mbere na kwaga mbeca kũngĩkinyanĩra watho ũrĩa wacabithirio nĩ minista wa kĩgĩna no gũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra kuona nginyagia bunge ya bũrũri ndĩakuruhanirio. The address regulation ya gazette December nĩ CS wa finance gazette a total of 1.8% egũtuĩka levied harĩ kilo ya kahũa na agĩcoka akĩrĩs annual fee ya renewal ya license kuri all brokers na nĩtũĩ mbeca icio cigũcoka cibacwo kũrĩ mũrĩmi, koguo mũrĩmi mapato make nĩ makũgwa thĩ, na tondũ ũhoro ũcio ndwathire through bunge no CS wa iria gazette tũkwenda president address ũhoro ũcio twaitu ni maheo incentives iria cigũtũma macoke mĩgũnda-inĩ marĩme kahũa na kahũa kena mbeca, no agĩkorwo no mĩtĩ mĩtheri ĩrĩ kahũa-inĩ na matirarĩmĩrwo nĩ ũndũ wa kwaga government support, rĩu andũ aitũ matikona mbeca. Ũrĩmi-inĩ wa macani, president akĩũrio gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ akinyĩrwo nĩ mbeca na njĩra ya gũcokia thogora mwega wa macani. Reserve price ya macani nĩ yeheretio nĩ Tea Board of Kenya. Turenda reserve price ya 2.47 ĩcoke tondũ twĩka campaign tukiuga arĩmi othe a macadamia a kahũa a iria nĩ makũgĩa na guaranteed minimum return. Tũrameheria nĩkĩ? Koguo ĩcoke na twetherwo thoko. Twĩragwo irĩagwo no anene igai tukinyira nĩ maruta marĩa makĩrutagwo tugagĩka atĩ ikinya kũrĩ ithuĩ tũraheo kĩndũ kĩnini gĩtaratũteithia. Arĩmi makiuga nĩguo gũkinyanĩria magetha ma gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrĩmi wa kahũa na macani atigĩrĩre bataraitha nĩ yakinyĩra mũrĩmi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbere na nĩgetha tũkĩharĩria mĩgũnda tukaharagĩria tũĩ atĩ tũrĩ na bataraitha thĩinĩ wa thitoo ĩrĩa ĩroka tũrĩkĩtie kũharĩria mĩgũnda ĩroka nĩ ta kuga tuhandĩte tutarĩ na bataraitha na ndĩratũguna. Oho makĩaga gũtigwo na thutha harĩ kũria president gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria eranĩire thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩ arore ũhoro wa maĩ, Shangashisha project ĩrĩa ya Kũracinga onayo ĩthondekwo yagĩre ĩrĩkio harĩ kuo 2 years ago ĩrĩkie wega na maĩ mambĩrĩrie gũitĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ tondũ nĩ amĩraunchire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njata Theuri wa Mbogo.